Mwena wa rugongo rwa bururi ukoretwo kigomerwo ni tharikira cia itoi iria ikoretwo igitiga thutha ikuo nguraro cia ngoro na mwiri kuri kinyagia maabitha ugitiri na oho igathukangia indo cia mamilioni ma mbeca. So wakati nilisikia the first gunshot, sijui niliona kama ilikuwa imetoka pande ile hivi. Nikafungua mlango kutoka, nilikuwa nimelala. Kufungua mlango nikaona watu hapa hivi. Zingine nikasikia. So simu yangu ilikuwa hapo chini kwa kiti, kuchukua simu, marisasi ikaingia hapo kwa mlango yangu. Ile hali ambayo tulikuwa ni hali ngumu sana. Kunjificha chini ya kitanda, nilikuwa na huyu mtoto. Nilisikia enyewe ilikuwa ni ngumu sana. Gicigo kia ubunge kia Wajir ya irathiro nikio kihutitio makiria ni tharikira ici amu gikoragwo gikuhiriria bururi wa Somalia. Itoi cia Al-Shabab nĩ irĩkĩtie kũnyita mĩgwate andũ 6 ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna arĩa nĩ hamwe na maabitha 3 a mũhohio na andũ angĩ 3 arĩa marutaga wĩra wa waki wa barabara. Well, whatever happened is unfortunate because it's definitely going to affect education in this area, in this northeastern region. Of course, there are plans of removing non-local teachers from areas which are hotspots, that is, especially along the Kenya-Somalia border. Aikari riu ni matarĩirie guoya ũrĩa maraikara naguo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici iria ithararĩtie mĩhang'o ya ũkui nĩ ũndũ wa hahũ ya bomu cia gũthikwo tĩri-inĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo kaingĩ. Kufanya kazi in these areas it will be tedious. Na watoto wataumia because we are used. Jioni kuanzia saa 1 saa 2 watoto wakitoka msikiti wanakuwa huko kwa compound. Yeah, I think definitely the school cannot go on. The teachers are not in school currently. The way the situation is, the school cannot operate. It is closed until further notice. Tharĩkĩra ici nĩcio itũmĩte atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ aikari na maabitha ũgitĩri mambĩrĩrie gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ ũyũ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, ũndũ ũmwe na kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka aikari na maabitha a borithi nĩguo gũkorwo na njĩra hũthũ ya gũthigana itoi. We are ready. If these guys are declaring war, let them know that we have also declared war on our side, and we'll go for them wherever they are hiding. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.